Mĩaka ya hau kabere mũtugo wa Akenya nĩ kũinũka icagi-inĩ ciao rĩrĩa rĩothe kũrĩ na mambura mothe ma thigũkũ nĩguo makũngũĩre na bamĩrĩ ciao, no ihinda-inĩ rĩrĩ ũguo tiguo maũndũ mahana. Na kuona andũ no makũngũyagĩra na gũthiĩ kũndũ gũtiganĩte, rũhonge rwa borithi kũhĩtũkĩra ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrekereirio nĩ mũnene wao Japhet Koome nĩeranĩire ũgitĩri nĩ mũgacĩrithie, oho akĩruta mũkana kũrĩ matereba arĩa makanyitĩkana magĩtwarithia ngari manyuĩte njohi. Namba nene ya Akenya maugĩte matirĩ na ũhoti o wothe wa gũkũngũĩra mambura ma Easter nĩ ũndũ wa moritũ maingĩ ma mũtũrĩre, amu ngarama ya mũtũrĩre ĩrĩ igũrũ na mĩrũrũngano ĩrĩa ĩkoretwo kuo makĩria Nairobi, makiuga matikoretwo makĩhonokia kĩndũ mũhuko. At least last year ilikuwa better kwa sababu uchumi ilikuwa nzuri kidogo tu, hata kama si sana, lakini saa hii mambo ni magumu. No na kũrĩ o ũguo, thitĩnji-inĩ nene ya ngari cia Easy Coach na Guardian Angel mwena wa Railway taũni-inĩ ya Nairobi, mĩhang'o ti mĩingĩ na tũrakorerera mbathi ĩno ya Easy Coach yerekeire gũkũra gũtwara athii kũndũ gũtiganĩte gĩcigo-inĩ kĩa rũgongo wa bũrũri gũkũngũĩra mambura ma Easter. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa ngari ici augĩte kĩroko gĩa tene ngari itanyihĩire 20 nĩ citwaririe athii icigo-inĩ itiganĩte, akiuga hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ maratanya mũhatĩkano mũnene amu ngari itanyihĩire 50 nĩ ibukĩtwo nĩ athii, no akauga andũ matirĩ na mĩrigo ũrĩa makuaga kĩmũtugo. Hivi sasa naweza kukuthibitisha kuwa magari yote yamejaa leo jioni na hata kesho asubuhi hamna nafasi, labda kesho jioni. Ukiona kuwa walikuwa wanakuja wanasafiri na boxi, hizo boxi hatuoni. No thitĩnji-inĩ ĩno ya ngari cia Guardian Angel athii ti aingĩ, mũrũgamĩrĩri wa ũkui haha akiuga mĩhang'o nĩ mĩnini kumana na andũ aingĩ kwaga mbeca, kuona ona gũkinyĩria mĩaraho no ngari nini gũthiĩte gũtwara andũ gĩthii na mationgereire marĩhi ma tigiti. Juzi kumekuwa na mambo ya migomo, mambo ambayo mmekuwa mkiyaona ikifanyika hapa. Sasa hatuelewi ni kwa nini msimu huu abiria hawajakuwa wengi, wengi sana wa kusafiri. Ahũri biacara a mĩkawa nĩ meharĩrĩirie kwamũkĩra ageni arĩa megũkorwo magĩkũngũĩra mambura ma Easter ta mũkawa-inĩ wa Homeland Luxury arĩa maugĩte andũ nĩ marakaya nĩ kwaga mbeca, nao ta mũkawa nĩ manyihĩirie customer ao kĩgĩna kĩnini kĩa marĩhi. We have been experiencing challenges with our clients. The customers are complaining because of the fluctuations on food prices and also on drinks. But we are believing on, we are trusting that we shall be able to cater, we shall be able to make sure that our customers will feel that they are very much appreciated on this Easter Eve. Kusherekea tutasherekea, but si kama haita meet expectations zetu venye tulikuwa tuna expect like last year tuli celebrate. Nakuo mwena wa gĩcũa-inĩ mĩkawa mĩingĩ ta Pride Inn nĩ ĩbukĩtwo na gĩcunjĩ kĩa 99 harĩ igana, ũndũ ũyũ ũkĩonania atĩ nĩ gũgakorwo na namba nene ya agendi mwena ũcio, kuona ona mũgithi wa SGR nĩ ũbukĩtwo ũmũthĩ na rũciũ na no mĩeke mĩnini ĩtigarĩte mũthenya wa Jumamothi. Our domestic tourism is very strong. We are now getting also international leisure guests. Hii ni wa kinyumbani na wengine, lakini kuna wale ambao wametoka nchi za nje. Ngĩribotera Kameme TV nĩ njĩtagwo Wangũi wa Mũirũrĩ.